Atongoria a rũrĩrĩ rwa ũkabi kuma Kajiado na Narok nĩ macakaĩte ũrĩa warĩ spika wa Nairobi Ole Magelo makiuga bũrũri-inĩ worĩrwo nĩ mũtongoria njamba ũrĩa ũrarĩ na kĩheo na wĩrutĩri wa gũcokanĩrĩria atongoria kũrĩmĩra thayũ na kũrũmbũyania na tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri. Amekuwa rafiki wa karibu na kwa hivyo kifo hiki kimetunyang'anya rafiki wetu na kiongozi wa maana sana. Mũtongoria wa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Narok nĩwe Bernard Torome acakaĩte Magelo akiuga ararĩ na ũmenyeri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũteti-inĩ na ũtongoria-inĩ na ũnyitanĩri wake maũndũ-inĩ ma mũingĩ ndũkariganĩra. Hata hivyo tunasema tu familia na marafiki wakazi wote wa Narok na wakazi wa Kajiado mpokee rambirambi zetu kama bunge la kaunti ya Narok. Musa Ole Nampaso ũrĩa nĩ mũthuri wa rũrĩrĩ rwa ũkabi kuma mwena wa mũhuro wa Narok agathĩrĩirie ũtongoria wa Magelo akiuga rĩrĩa arĩ spika wa Nairobi gũtiakoragwo na ngarari cia mĩthingi ya ũteti kana ũkabira na ona gũtiarĩ ndariri cia njatũkano ta iria ciĩrĩga kuoneka thĩinĩ wa bunge ya kaunti ya Nairobi. Meai kwa spika wa Nairobi County na hapo mbeleni awali amekuwa viongozi kwa idara mbalimbali katika serikalini. Hii ni mtu ya maana ambayo tumepotesha kwa mashauri ambayo anapatia community ya Maha ilikuwa pakubwa zaidi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President Kenyatta augĩte Magelo ararĩ mũtongoria njamba ũrĩa ũrerutanagĩria na hinya meciria na ũhoti wake wothe kwagĩria mĩtũrĩre ya Kenya kũgerera tabarĩra cia ũkũria wa matũra. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku acakaĩte Magelo akiuga ararĩ mũtongoria wa kwĩhokwo mũtugi na mũtana atakũriganĩrwo nĩ ũteti wake wa kwĩrutĩra ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Magelo atungatire ta spika wa Nairobi kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017. Mbere ĩyo arĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa AFC Leopards. Akuĩte thutha wa ndwari ya ihinda ikuhĩ na akoretwo akĩamũkĩra ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ũmwe wa Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.